Mpesa nginya reverse call ya Mpesa eh ona ũndũmĩre kanyamũ etiguo nĩgetha tuge atĩrĩrĩ tukiondokea hii ya level 2 na ya level 3 mashida yetu ni kidogo sana sababu tunaongea mashida ya level 4 hapa Embu hospitali 13 kama hii ya Runyenjes hapa ya? Tunaongea mambo ya PGH. Sasa kama tumeweza kutatua shida ya hii 99, hii 13 mnaona ikitushinda kweli? Ni mbona igitulema? Angĩkorwo tũhotete thibitarĩ 99 rĩ, ĩno ĩmwe ya Embu level 5 nĩyo ĩgũtũrema? Nĩ ĩgũtũrema kweli? Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Na mũndũ ũrĩa ũkũmwĩtia mbia icio level 2 na level 3, mwĩna namba yakwa, mũmwĩre mũndũ ũrĩa tũraria nake nĩ mũndũ mũru piũ piũ piũ. Nĩ tũraiguithania? Nĩ tũraiguithania? Ũndũmĩre message ũnjĩre nyuma hana ndetio mbeca level 2 kana level 3, tuonane nake na niĩ ndĩ wa ihĩndĩ rĩmwe, tuonane nake macho kwa macho. Tunasikizana? Ya pili, jameni, hapa katika kaunti ya Embu wale watu ambao wamejisajili ni watu 121,000, lakini mimi niko na shida, ndina thina ũmwe. Inyuĩ aciari mũreyandĩkithia na mũtirandĩkithia ciana, na hau nĩguo thĩna ũrĩ. Rĩu tũkĩre thigũkũ ĩ, mwĩna ciana mũciĩ, lakini hii Januari wanarudi shule. Mi naomba jameni, nawaomba na wasihi, ndamũthaitha, ndamũtandukĩra nguo, tafadhali andĩkithia ciana. Kwaga kwandĩkithia mwana nawe nĩwe yandĩkithĩtie rĩ, ti ta kwamba kũrĩa mbere ya mwana arĩte. Andũ aya ũguo nĩguo tũhana kweli? Ũguo nĩguo tũhana? Rĩu ndĩrona nginya athuri, mũthuri andĩkwo ndarandĩkithia mũtumia, ko aramũteire nĩ ũndũ wa SHA na nĩ waku. Rekei famĩlĩ cikorwo ciĩ kĩndũ kĩmwe. Na nĩndĩramenya ũhoro ũcio wa kwandĩkithia ta ciana nĩ ũramũrehera gathĩna hanini, na nĩkĩo ũmũthĩ njũkire gũkũ na twaria na gavana, CHPs arĩa community health promoters wetu hapa katika kaunti ya Embu tuko na CHP 1560, na kutoka kesho nimewatuma na watuma waingie kwa maboma zenu wawasaidie. Tũndamenya ũhoro ũcio nĩũramũrehera thĩna katiguo andũ aitũ nĩũramenya thĩna ti handũ hangĩ, na nĩkĩo ndaiga andũ acio CHP, athuri acio, anake acio na atumia acio, ciana icio citũ, tũhote kũmateithia moke maingĩre mĩciĩ yanyu o ũrĩa mokire gũka kũmũthima cukari rĩ, na ũrĩa mokire kũmũthima nginya high blood pressure rĩ, na itiguaga wega mokire maingĩre kwanyu nĩgetha mamũteithie kũnyitithania famĩlĩ, kwandĩkithia ciana na kwandĩkithia atumia nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere hamwe. Sawa sawa? Ũndũ ũcio ũngĩ, kuma noti nginya 18 na nona rĩu kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. Mũthuri ũcio we nginya ũmũthĩ we nĩ ngũkuona kando, no nginya ũrĩe ciake ciakwa, tondũ rekei tũrie ciũria nĩguo andũ aitũ ũhoro ũyũ wothe ũrathũka, tondũ kwĩna kwaga kwa rĩrĩ kwa andũ kũheo ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũhoro wa ma, na nĩkĩo ũmũthĩ nĩ ngũgũcokeria kĩũria kĩu haha, no rũciũ ngagũtũmĩra mũndũ gwaku mũciĩ. Ndũkae kuma macani-inĩ maku, ndũkae kuma ng'ombe-inĩ ciaku, ũcokerio kĩũria kĩu gĩaku gwaku mũciĩ. Hau nĩ hega andũ aitũ. Ĩ handũ handire gĩkwĩra ũtige ng'ombe yaku kana ũtige macani maku, mahinda mau mwĩnamo, mahinda mau mwĩnamo. Ĩtikaba ithuĩ tuge nĩ ithuĩ ahũthũ, tũke tũtũmane tũke kwanyu. Mwarĩkia kwĩyandĩkithia rĩ, mwarĩkia kwĩyandĩkithia rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo no tũranie nĩ 300 ĩ, nĩ 400 ĩ, kana nĩ 500 ĩ, kana nĩ cigana. No ndarora ta ciũria icio gavana amwĩra, harĩ andũ 121,000 gũkũ Embu, arĩa macoketie ciũria icio nĩ andũ 13,000 tu. Rĩu ũyũ ũyũ ũra- ũmenyire mbia nĩ cigana cirarĩhio na ndakĩrĩ aracokia ciũria rĩ, andũ aitũ amenyeire kũ? Mũtiambe mũcokie ciũria, tũranagie mũcoketie ciũria. Tondũ niĩ ndĩ na rekondi, niĩ ndĩ macini-inĩ, niĩ ndĩraria matũhũhũ, niĩ ndĩraria maũndũ itoĩ. Ndĩna rekondi atĩ harĩ andũ a Embu othe, andũ 13,000 no macoketie ciũria icio. Na he mũndũ ũrerwo ũkarĩha nyingĩ na ndacoketie ciũria, tokorwo ũkũrĩhagio 200, tokorwo nĩ merĩ, ũngĩmenyirie atĩa? Na nĩkĩo ndaiga andũ aitũ twambe tũhorere, na harĩ maũndũ mothe tũkũrũĩra, tũtikarũĩre ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ũgima wa mwĩrĩ ti wa thirikari. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ waku na bamĩrĩ yaku. Mũndũ ũrakwĩra ũtige kwĩyandĩkithia nĩ ta mũndũ ũrakwĩra atĩ we ũnyue thumu atĩ Moses Kuria nĩ agũkua. Niĩ no njũragwo nĩ thumu ũnyuĩte we kweri, no njũragwo nĩ thumu ũnyuĩte. Na ningĩ ndaiga, tondũ ndaiga atĩrĩrĩ, twĩyandĩkithie nĩgetha tũthiĩ harĩa level 2 na level 3 na kũrĩa kũngĩ na rũnyenje na PGH tũthondekwo nĩgetha ũhote gũikara mũthenya ũngĩ, ĩtiguo, nĩgetha ũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ wa kuona rũciũ. Onokorwo kwenda kuga Ruto must go rĩ, ndũkĩambe ũthondekwo nĩgetha ũgĩe na ũgima wa mwĩrĩ wa kuga Ruto must go, kana itiguo ĩ andũ aitũ, nĩgetha ũkahota gũkĩona rũciũ, nĩgetha ũkorwo wĩ no wagĩkua ũmũthĩ wakiugĩra kũ must go. Ndwambe ũthondekwo ũmũthĩ kũu kũngĩ igũrũ nĩ gũthiĩ tũgathiĩ. Ĩno nĩ kĩ? Ĩno nĩ thĩ andũ aitũ. Ĩtiguo andũ aitũ, mũtikae kũhĩngĩcwo. Rekei tũranagie ciũria icio twĩ bamĩrĩ, twĩ gũkũ thĩinĩ. Na ma andũ aitũ mwahĩtũkwo nĩ kanya gaka atĩ ũmũthĩ niĩ rekei ndĩmwĩre mbere ya SHA ĩno rĩ, rĩu tiga kũrora inyuĩ mũtarĩ a mũcara, tũrora ithuĩ andũ a mũcara. Mbere ya SHA ĩno rĩ, tũrarĩhaga 1700 ithuothe, kuma president wa Kenya nginya ndereba kũrĩa kwambarire, 1700 mweri. Ũmũthĩ 54%, more than 50, more than nuthu ya andũ acio marĩkia gwĩka ĩrĩa 2.75% mararĩha mbeca nini gũkĩra iria mararĩhaga. Mũranyita? Mararĩha 1500, 2000, na mbere mararĩha 7,000. Acio nĩ mũraigua makĩaria? Acio nĩ mũraigua makĩaria a mũcara? Wewe na mũcara, wewe na mũcara, acio makirĩte ki ũrĩa twĩragwo tũkire ki, eh? Acio makirĩte gũkira tondũ mararĩha 54% mararĩha less ũrĩa mararĩhaga mbere, tondũ nĩ mathiĩte through process ĩyo. Ndwambe ũthiĩ through that process tokorwo nawe ũkũrĩha less na wĩgeraga ũkĩragwo nĩ mũndũ ũngĩ ũtoĩ. Amba wĩyoere ciaku rĩ, rĩu we tondũ ndũthiĩte ndwĩkĩte kĩgeranio kĩu rĩ, mũndũ ũtaneka KCPE rĩ akanyita marks cigana? Ta njĩrai, nĩ akameire nacio. Ndwambe wĩyoere marks ciaku mũndũ witũ, nĩgetha tũranagie. Namba 2, nĩ waigua kwĩna andũ nuthu mararĩha less mbia nini gũkĩra mararĩhaga. Mwarĩ wa Njagi ũkahaha, eh? Aigua ithuothe, niĩ, mwarĩ wa Njagĩ, ndereba kĩ, tũrarĩhaga ũndũ ũmwe. Mwarĩ wa Njagĩ, ĩra andũ mweri wa 10 ũratinirio mbia cigana? Mweri wa 10, tondũ nĩo nĩ ambĩrĩrie kũrĩma, nĩ atinirio ngiri 24. Kũringana na mũcara wakwa. Kũringana na kĩ? Kũringana na kĩ? Kũringana na kĩ? Mbia icio rĩ, nĩcio mwarĩ wa Njagi arathiaga harambĩ ya mũrimũ. Ona nĩ ndũmagĩra nyingĩ gwĩ icio kĩmwe, tondũ ndũraga ona nĩ harambĩ cia mũtongu. mĩrimũ. Mũmwĩre amũikie kanyamũ mũhuko ena mbia, tondũ kũringana na saving iria nacio mbia iria arathiaga harambĩ, tondũ rĩu mũrathiĩ mũgathondekwo burĩ, ndarĩrutaga mbia icio. Mwĩ mbere kana mũtirĩ mbere? Mwĩ mbere kana mũtirĩ mbere? We ũraigua ũguo, mwarĩ wa Njagĩ 27,000 huwa kĩmera kĩmwe cigathiĩ. Nĩtũraiguithania andũ aitũ? Rekei tũkirĩrĩrie, tũkirĩrĩrie, tondũ kaũndũ gaka kena mĩeri 2 tu peke yake. Nĩtũraiguithania? Kambereithie kaũndũ ngũrani ya NHIF neno mbere. NHIF mũndũ guothe ũrandĩkĩtwo etha nĩ president kũnyũrũrũka nginya ũrĩa wĩ nthĩ ũbataga tũratinagua 1700 payslip yaku wa mweri. Ya NHIF riu turatinua kuringana na vinya ya mufuko wa riu uguo.